Nĩ gĩthĩnjĩro-inĩ gĩa Kĩbingo kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa athĩnji matanyihĩire 197 mambĩrĩirie gũthomithio njĩra cia gũthĩnja mahiũ kũgitĩra ngothi rungu rwa mũbango wa Linda Ngozi. Nĩ mũbango ũrĩa ũkinyanĩirwo nĩ ũnyitanĩri wa thirikari nene na thirikari ya kaunti ya Kirinyaga rungu rwa gavana WAIGURU. Approximately Kirinyaga twĩruta ngothi 14,300 hides, icio nĩ iria ciumĩte kuma kwĩ ng'ombe na ingi on estimate ciako ati ciako ni bato kwĩ mbeca icio ni kuma milioni 300 o mwaka Kirinyaga kingira mibuko-ini bandu koguo ngozi ni mali. Ng'ombe engiuma be muremi ikinyaga guku slaughterhouse enjega no guku slaughterhouse niko ngothi rimwe ithokagio ni undu wa gutematemwa koguo ni undu wa value chain to undu wa kuga ciana no kwina kindu kiria twitaga value chain in agriculture. Koguo arimi mararima ng'ombe kana aria mena ng'ombe iria marendia igathie kwi slaughterhouse igathie to industrial park na industrial park igathie ginya user iretwo value addition na program ĩyo nĩ gũteithia ona kwandĩka andũ kũrĩa industrial park arĩa marekoragwo nĩo marekatea maratuma. Minister wa ũrĩmi Ndagĩtarĩ John Gachara ahithũrĩtie kaunti ya Kirinyaga ĩrĩ na ithĩnjĩro 52. We have been conducting a training for our traders together with flyers and people who are doing the slaughtering to train them on how to make sure that we get quality meat. The quality of the meat that is reaching our people is safe, and also ensuring that the hide and skins that we are able to produce from here are able to go to leather market when they are of good quality. We know leather industry is important to us and is a new venture that we want to revive both at the county and at national level. Todo tugaga ngothi tena mbeca na nĩ ithuĩ tũthũkagia ngothi na tũhiũ tukauga ngothi tenjaga nĩ reject no rĩkũringana ũrĩko rĩtemangĩtwo. Mĩhang'o ĩno yũkĩte rĩrĩ thirikari ya kaunti ya Kirinyaga ĩraka kĩganda gĩa gũthondeka indo itiganĩte cia ngothi gũtigĩrĩra iratũ na indo ingĩ nĩ cirathondekerwo Kirinyaga. And so we want to be exporters of products, not exporters of semi-processed. At the moment we are exporting 80%, and then again we import shoes. We don't want to do that. Iratũ twarĩkia kũhe ciana ciothe no to expand program na facility ikorwo na nĩ supply the neighboring county even as a process ya gwethera ciana na anake itu wĩra. Kameme TV gĩkũhe ũhoro gĩtaũ njeta gĩtaũ wa Wanjikũ.